Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera ũyũ wa kwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩ Nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai, ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo. Ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo. Angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko, nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru o hau ũrĩ, nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte, nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo, Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre, oragia. mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ yanyu ũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iyake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩbamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩirie Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũi mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, thengiũ Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa hinya waku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Jehova ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona wĩ mwĩhokeku Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku, wĩra ũtũhete nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Nĩ ndanĩrĩra mũno na ndoiga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana kĩgongona rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũcemanie ho twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki waku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonanĩtie igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamagĩrĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũthambie na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwĩhokere ũhotani ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa andũ aku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ Mwathani twahoya kwĩhokerwo ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ Mwathani twahoya ũgitĩri waku Ngai. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa ma wĩtĩkĩre ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ maũndũ marĩa tũharĩrĩirie nĩ maku Ngai. Twahoya ũgĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩgetha tũgũtaũkwo na tũkũmenye mũno. Ithuĩ tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ona kĩrĩndĩ nĩkĩonaga tũtiagĩrĩire. Ona thĩ nĩyonaga tũtiagĩrĩire. Ona arata nĩmonaga tũtirĩ agĩrĩru. No nĩngũgũtĩĩa mũno. Tondũ thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria nĩ yaku na nĩwe ũramĩitire mũtharaba-inĩ. Ĩratũgĩrĩirio mũtharaba-inĩ, ĩratũgĩrio gũkũ mũhuro wa riũa na ĩrainamĩrĩrwo matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ti itherũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi. Ti itherũ tũtiagĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ. Ti itherũ tũtirĩ andũ ega. No we wokire nĩ tondũ witũ, ithuĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, ithuĩ andũ arĩa matarĩ ega, ithuĩ andũ arĩa matarĩ ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku nĩ kũmenya wokire nĩ tondũ witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩkĩo twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũgitĩra. Reke tũiganwo nĩ mawega ma mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũiganwo nĩ ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũiganwo nĩ ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, tũgitĩre na ũtũmenyerere nĩgetha tũgũtungate mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Karibuni sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ndamwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai witũ na kũmenya mũthamaki ũrĩa twaragĩrĩria ti kũremwo angĩremwo nĩ kwĩyarĩrĩria, nĩ gũtwĩhoka atwĩhokete. Mũthamaki ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake, mũthamaki ũrĩa tũheanaga ũhoro wake, e maũndũ maingĩ mũno angĩka ona tũtarĩ ho, nĩ tha ciake. Ũguo ngagĩkwĩra wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, nĩguo twambagĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ na nginya tũrĩrĩkio thaa thita cia ũtukũ, tondũ no tũgũkiumĩra na no tũrĩgĩcoka thaa inya. We weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ ũtugĩtwo nĩ Ngai? Ngai amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ ngenaga ndakuona nĩ kũmenya we nĩwe wamũrĩtwo, we nĩwe ũthurĩtwo, na we nĩwe ũtuĩkĩte gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo rĩrĩa ndakuona nĩ ngakena na ngera Ngai wakwa nĩ thengiũ. Ũguo wĩ karibu sana na we nĩwe matigari ma wĩra ũrĩa Ngai witũ ekũheana na aheanĩte, tondũ gũtiagaga mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩhoke Ngai na wĩtigĩre Ngai maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ngoretwo na thayũ wa Mwathani, Na ngakorwo ngitĩrĩtwo nĩ Ngai, na ngakorwo hotanĩirwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe thayũ, na kũhe maguta ma gĩkeno, na ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩkuo kwa ihinda inyinyi. Ũguo ũigue ũiganĩire, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa baba, na ũigue wĩna thayũ wa Ngai ũrĩa we. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ, na wĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ, na ti niĩ ngũhete wĩra ũyũ ũhetwo ũguo nĩ mwene, ti niĩ ngũthurĩte ũthurĩtwo nĩ Ngai, ti niĩ ngwamũrĩte wamũrĩtwo nĩ Ngai, na nĩkĩo tũrehokerwo ona gũthoma kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũgambo wa Ngai ũrĩa wĩ witũ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ tũrĩthomangĩte, na rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 46, na nĩ tũthomete tũgakinya nginya raini ya 17, 19 na 19, tũgoka ũguo, na rĩu tũrorete onayo kũrĩkia 46, nĩgetha tũgĩe na gĩthomo thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ tũgĩe na gĩthomo, ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthome na ĩmenye ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũnene wa Ngai, hĩndĩ ĩyo ngũkomete ngerigwo, na hĩndĩ ĩyo nawe ũkomaga ũkerigwo, ndarahũka ngeciria ũhoro wa ũnene wa Ngai. Ngona Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũnene makĩria ma ũrĩa ithuĩ twĩciragia. Na tiga nĩ kũmenyera twamenyerire no nginya ũkome, no ũremwo nĩ gũtarĩria toro nĩ kĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhota gũtarĩria umaga kũ na ũthiaga kũ. Na atĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai tondũ aheaga toro andũ arĩa endete. Bwana asifiwe sana. Ũgakomaga nginya ũgaceragĩrwo nĩ gũkĩra. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa ũnene wa Ngai. Ngona kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atwĩkagĩra no nĩ twamamenyerire. Ngeciria rĩrĩa mũndũ ena ruo ndakomaga. Rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wĩna thĩna ndũkomaga. Ndona nĩ tũrĩ na ũndũ ũmwe ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũbatiĩ o kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. O kwĩra tu Ngai nĩ thengiũ. O gũcokeria tu Ngai witũ ngatho. Tondũ kwĩ maũndũ ũtangĩhota gũtarĩria tiga ugire Ngai nĩ mũnene. Ona uge Ngai nĩ mũtugi. Ta rĩu riboti iria iroima, riboti iria iroima nĩ cia mĩrimũ na ikuũ. Wokĩra rũcinĩ ũguo wakora wĩ mũgima, wokĩra rũcinĩ ũguo wakora wĩna thayũ, wokĩra rũcinĩ ũguo wakora wĩna hinya wa mwĩrĩ, cokeria Ngai ngatho, turia maru wĩre Ngai nĩ thengiũ. Nĩ ndanakwĩra gĩkuũ nĩ kĩrekererie na nĩ kĩhingũrĩre. Na nĩ wega ũmenye ũhĩtũkanaga nakĩo mũthenya na ũtukũ, ndagĩka na ithaa. No mwene ũhoti ndarĩ areka gĩkũnyitũkie. Gĩkuũ ũhĩtũkanaga nakĩo mũthenya na ũtukũ. Gĩkuũ ũhĩtũkanaga nakĩo ndagĩka na ithaa. Bwana asifiwe sana. No ũtũragio muoyo na ndũragio muoyo nĩ Ngai. Niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai ũndũragia muoyo. Niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai ũgũtũragia muoyo. Ũhĩtũkanaga na mĩrimũ ya stroke barabara gatagatĩ. Ũhĩtũkanaga na mĩrimũ ya cancer handũ o hothe. Ũhĩtũkanaga na mĩrimũ ya skin disease handũ o hothe. Nĩ ũĩ wĩna ũndũ wa gũtũma wĩre Ngai nĩ thengiũ? Mĩtino ya barabara ũhĩtũkanaga nayo hĩndĩ ciothe. Nĩ Ngai ũkũgitĩire, nĩ Ngai ũkũhotanĩire. Nĩ ũhĩtũkanaga na maũndũ maingĩ mũno moru. Ona mangĩ nĩ wĩkĩraga ũira ũgakora maũndũ macio moru andũ menamo. Nĩ wĩkĩraga ũira na maitho maku ũgatũngana na andũ mekĩte mĩtino ya barabara. Ndũkone we ta wĩ special, nĩ tha cia Ngai. Nĩ wĩkĩraga ũira ũgatũngana na andũ arwaru makomete mathibitarĩ-inĩ, no we ũkomire gĩtanda-inĩ gĩaku, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Reke ngwĩre, gĩtanda gĩa thibitarĩ kĩaragwo macuka ma hwaiti. Ona kĩageria kũrehe thayũ, thayũ nduonekaga. Ona kĩageria kwanĩrĩra thayũ, thayũ nduonekaga. Mwathani arogocwo. Ũkoragwo ũrĩ o na ruo. Andũ makoragwo marĩ o na ruo. No we ndũkomeire gĩtanda kĩu. Mwaka ũyũ ndũkomeire gĩtanda kĩu. Ona mĩaka mĩthirangu ndũkomeire gĩtanda kĩu. Nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ũrĩ na ũira mũnene ũngĩruta wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tondũ we nĩ wĩyoneire na maitho ngari ikĩgwa na igathira na ikoraga andũ. Na we wĩna yaku na ũrĩ o bara. Ndũgecirie nĩ kũmenya gũtwarithia. Ndũgecirie nĩ kũmenya kũrora science kana gũthomithia gũthoma science wega. Aca. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Arwaru acio ũthondekaga, acio wonaga wĩ nurse, wĩ ndagĩtarĩ, acio ũthiaga kũrora, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwacenjania gĩtanda, mũrwaru akainũka nawe ũgakoma gĩtanda kĩrĩa egũkomete, we Ngai nĩ akũgitĩrĩte. Mũrore ũkĩmenyagwo nawe, no ũkome hau next. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe ũmenyo wa kũmwambararia tu na wa kũmũcokeria ngatho. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ Ngai witũ ũtwĩkagĩra maũndũ manene. Nĩ Ngai witũ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ Ngai witũ ũtũgitagĩra. Ti atĩ mĩrimũ ndĩkoragwo ĩtũteng'eretie, ti atĩ gĩkuũ gĩtikoragwo gĩtweng'eretie, ti atĩ mĩtino ya barabara ndĩkoragwo ĩtumĩte thutha, no Ngai ũyũ agakũhotanĩra. Ngai ũyũ agakũgitĩra. Ngari ĩyo yaku ndĩrĩ yagĩa na gakararo na ga kũgũthwo nĩ baithikiri. Ti kũmenyerera, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũgitĩri wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei twarahũke tũcokerie Ngai witũ ngatho. Tũmwĩre Ngai wĩ mũtheru na Ngai wĩ mũigua tha. Ngai wĩ mũtugi. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Ngai wĩ mũhotani. Cokeria Ngai ngatho tondũ na kũu gwaku nyũmba wĩna thayũ, wĩna gĩkeno. Nĩũĩ gĩkeno kĩa mũciĩ nĩ Ngai ũheanaga. Ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ nĩ mũĩ Ngai atũheaga rĩera fresh? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ rĩera rĩrĩa rĩheanagwo thibitarĩ ti fresh. No we Ngai akũhete rĩera fresh rĩtararĩhwo, na rĩrĩa rĩtarĩ fresh biũ rĩ, no rĩrĩhagwo. No ene kũrĩheana na kũrĩendia meciragia nĩ fresh. Bwana asifiwe sana. Rĩtingĩkĩra rĩa Ngai ũyũ. Nĩ wega kwambararia moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengiũ. Nĩ wega kũnenehia mũnene, mũnene wa anene, mũtheru wa atheru othe tũmwĩre nĩ thengiũ. Nĩ wega gũcokeria Ngai witũ ngatho tũmwĩre nĩ mũtugi na nĩ mũgitĩri mũno. Nĩ thengiũ we ũgitagĩra. Nĩ thengiũ we ũmenyagĩrĩra. Nĩ thengiũ we ũtũmaga twĩyonere mĩtino ya barabara ĩgĩkĩka na tũkona ngari nĩ ciathira na andũ nĩ mathira na twahĩtũkĩra barabara o ĩyo na tuma o barabara-inĩ ĩyo. Ũgatũgitĩra na ũgatũhonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mwene thayũ, mwene riri. Nĩ ũtũmaga tũingĩre mathibitarĩ-inĩ na tũkona ũrĩa andũ marwarĩte. Angĩ mainĩkangĩte mahĩndĩ, angĩ mena ruo rũtarathira, angĩ matireigua, angĩ matiremenya na matiretaũkwo. No nĩ ithuĩ ũrekaga tũingĩre twĩyonere. No tũtioyaga arĩ ũira, tũtioyaga arĩ ũhotani waku. Tuoyaga acio nĩ warwaru na arĩ o ũndũ wa kawaida. Ngai tũrekere, no nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, mũnene wa anene, mwene hinya, mwene ũhoti, nĩ twakwambararia mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tũtũnganaga na andũ mena maruo na mathĩna maingĩ, no tũkona nĩo kana tarĩo magĩrĩirwo nĩ mathĩna ti ithuĩ. Tũkariganĩrwo ithuĩ nĩ hinya na ũnene waku Ngai, ona nĩ ũhoti waku. Mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno, nĩndakwambararia mũno Ngai mwene thayũ. Ngai mwene gĩkeno, nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Kumbe ona rĩrĩa mĩciĩ-inĩ itũ ĩna thayũ nĩ hinya waku. Kumbe ona rĩrĩa twĩna gĩkeno nĩ hinya waku. Kumbe ona rĩrĩa tũroimagara na tũkahũndũka nĩ hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtiramenyete atĩ ona rĩrĩa tũrahota kwĩhe irio gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ hinya waku. Tuonaga arĩa maraheo na mĩbira tarĩo. No tũkariganĩrwo ithuĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri, mwene thayũ, mwene gĩkeno, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũthamaki wa athamaki. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtũmĩte tũhĩtũkane na ikuũ njĩra-inĩ. Ũtũmĩte tũikaranie na ikuũ no itiratũnyitũkia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ gũtũgitĩra ikuũ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ gũtũtigithũkania na mĩtino yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ watũma tũtaũkwo wĩ Ngai. Na andũ arĩa tũrona mena mathĩna ti kuga nĩ ũmathũire. Ithuĩ tũtarĩ na mathĩna ti kuga nĩ ithuĩ wendete mũno. No nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ hinya ũrotũgĩra. We mũrĩithi ũrĩ thayũ ũroambarario mũno, ũrotũgĩrio mũno Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũkinyĩte handũ ha kuorotana. Atĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ ithuega, no we wĩ Ngai. We wokire nĩ tondũ wa andũ arĩa oru. Ithuĩ twĩ haha ti kwagĩra gwitũ, ona ti gũthakara gwitũ, ona ti ũthingu witũ, ona ti wega witũ. No twĩ haha nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrona ta matagĩrĩire gũkorwo me nyũmba-inĩ yaku, wokire nĩ tondũ wao. Arĩa tũrona ta matagĩrĩire gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩo wokire gũcaria. We wokire gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, wokire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ithuĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire. Ona ithuĩ tũtirĩ ega maitho-inĩ maku, nĩkĩo ũratũcaria mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtaũku na ũmenyo wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Amũkĩra ngumo na ũgoci baba witũ. Kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ, mwene riri, mwene gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwehereria roho wa ũiru. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwehereria roho wa rũmena. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwehereria roho wa rũthũro. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũnyita guoko arĩ we. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtongoria arĩ we. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ twagũcokeria ngatho. Itindo-inĩ iria tũtindaga mwathani, gũtitukaga rĩngĩ mũndũ atonete mũrwaru, gũtitukaga rĩngĩ mũndũ atonete mũndũ ũrameria ndawa. Nĩ kwagaga gũtuka mwathani mũndũ atonete mũndũ atagĩte kuona mũndũ wona mũtino wa barabara. No ithuĩ nĩ ũtũhonoketie Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Oya ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ĩĩ nĩ tuonete mwathani andũ makuaga ndawa ibeti-inĩ ciao. Nĩ tuonaga magĩcimeria na magĩcinyua. No ithuĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno. Ti kwenda kwa andũ aya, nĩ ũrutani waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti kwenda kwa andũ arĩa marona mĩtino ya barabara kana monete mĩtino ya barabara. No nĩ wĩgocithagia ũgĩka wega na ũgĩka ũru nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyi waku ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Tũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyi witũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩtĩkĩre ũmenyi witũ, wĩtĩkĩre ũũgĩ witũ, ũkũgocithie na ũgũteithie. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio we Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengio we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio we ũthamakaga thĩ ĩno yothe. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ ngatho nĩ tondũ no tũrakĩririkanio maũndũ marĩa makĩrĩ ho. Nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa monthly prayers mweri 6 mweri wa December, na nĩ wega nĩ tondũ nĩguo mũthenya witũ wa kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ thĩinĩ wa monthly prayers. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte na monthly prayers, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte na ũtungata ũcio, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matateithĩkĩte matarĩ marakũrwo na no megũgĩkũrwo. Na mũthenya ũcio ona no twage maũndũ maingĩ mũno, tũgĩe na igongona rĩa ngatho hamwe na ciana citũ, na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie mwaka wa 2025. Maũndũ nĩ maingĩ mũno, maũru nĩ maingĩ marĩa maharĩrĩirio mwaka wa 2025, na nĩ tũgũthara ciana citũ ũgwati-inĩ, nĩ tũgũthara athuri na atumia ũgwati-inĩ. Ũguo mweri 6 mweri wa December monthly prayers nĩ ĩgakorwo ĩ tofauti na iria ingĩ. Korwo no kũhotekeke arĩa marĩ mabũrũri ma na nja matũme ciana ciao, korwo no kũhotekeke arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya moke na moke na ciana ciao, tondũ mbugĩrĩrio no ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ruo no rũgũthiĩ na mbere na kũingĩha, na wandĩke maũndũ macio ndĩragweta, na wandĩke nginya ndĩti na mathaa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩ ihinda rĩa gũthara kĩrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ andũ akwa nĩ marĩkĩtie gũthiũrũrũka kaũntĩ ciothe, na gũtirĩ kaũntĩ itanyitĩte riboti ũrĩa gũthiĩte na wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera maguta matheru ma gũthiĩ makĩamũraga kaũntĩ citũ ciothe iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ngenete mũno mũno nĩ andũ a itũra rĩa Mombasa na kũrĩa Mtwapa arĩa macokanĩrĩire na makoiga nĩ mũgũka kũnjetha, mwĩ karibu sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngenete mũno nĩ ahunjia arĩa macokanĩrĩire a itũra rĩa Ruiru. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na inyuĩ mũgĩcokerie Ngai ngatho tondũ mwĩ hakuhĩ na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ amũharĩrĩirie. Ndirĩ mũndũ njethete, nĩ gwethwo na niĩ ngoneka. Nĩ ngenete mũno mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mokire a itũra rĩa Nanyuki, ahunjia acio othe mokire matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Ruth, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo nĩ ngũmwĩra na nĩ kũra confirm irwo wega atĩ gũtirĩ county ĩtagatũma mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaronaga mũhunjia akamwĩra ndĩ gũkũ na ũndũ wa gĩtĩo kĩa ng'ania na njũkĩte gwĩka ũndũ mũna. Ũndũ ũcio ũkarahũra ngoro cia ahunjia na ũkarahũra ngoro cia arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Na ngakenera ũndũ ũcio nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio na woimire kũrĩ inyuĩ. Ngai aroheo ũgoci nĩ tondũ tũratungata na ariũ a anabii. Andũ maraguũrĩrio maũndũ, andũ mararĩrio maũndũ, na andũ matararũa na niĩ, na andũ matararũa na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ ũndũ ũcio to gũkorwo we nĩ ũngĩonire ta wĩ mũritũ kana tarĩ kĩrĩma, no Ngai nĩ ahũthĩirie ũndũ ũcio mũno. Ngai nĩ ahũthĩirie ũndũ ũcio mũno. Ũhoro wa ahunjia kũnjetha no ruo rwa mũtumia ũmwe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, na ngĩigua aria na ruo no ngĩkira, akĩnjarĩria thimũ-inĩ. Akĩũria narĩ korwo mabicobu macio magũcaria, narĩ korwo ndungata icio cia Ngai cia gwetha, narĩ korwo wacario, narĩ korwo wethwo, rĩarĩ ihoya. No niĩ nĩndamenyire rĩna connection ya Ngai direct. No ngĩkira, ũngĩigua ndakira tũkĩaria nawe na thimũ nĩ gũgũthikĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ndĩnyihĩrie Ngai mũno, na ũgatũma ndaũkwo nĩ a ndĩ nao woro-inĩ, na nĩ a ndĩ nao kĩgongona-inĩ. Marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ, mwĩ ndungata cia Ngai, no mwage kuonekana haha ũguo ndĩronekana, no ũthamaki wa igũrũ nĩ ũmũĩ. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũmũĩ. Marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio kumĩrĩra thĩinĩ wanyu na mũkaũrehe metha-inĩ yakwa. Mũkahe gĩtĩo gĩa ũthĩnjĩri na mũkanjĩra nĩwe wĩ kũu ĩka ũndũ mũna na mũna. Na ti gwathwo nĩ andũ. Hĩ, tondũ andũ aingĩ no makue ũrĩa gũtarĩ. Ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga kũhe acirika a kawaida, ũkahe ndungata na ngombo cia wĩra waku mahiga me muoyo. Ũguo Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Na idea icio mumĩte nacio nĩ njega, meciria macio mumĩte namo nĩ mega. Na ũcio nĩ ũũgĩ wĩna muoyo, na nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte nyone Ngai na njĩra ĩngĩ, na ngera Ngai, o ũrĩa mũcemo wakwa ũtũraga ugĩte, ndũkanaire mũndũ kana ũnyarare mũndũ kĩgongona-inĩ, ndũkanathinĩkanie mũndũ kĩgongona-inĩ. Wahota gũthinĩkania maguta ma Ngai, wahota gũthinĩkania mũraika wa Ngai. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ marageria, nĩ ta hĩndĩ ya kambĩni. Hĩndĩ ya kambĩni mũndũ ageragia gwetha mũndũ o wothe. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ marageria gwĩtuega, nĩ hĩndĩ andũ mekũhonoka biũ, but mũrĩ acerere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikarai o ũrĩa mũrĩ atungatĩri, ikarai ũrĩa mũrĩ andũ a Ngai. Ti ihinda rĩa gwĩtua mwega, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na atũigue. Ũguo nĩ nyonete ũndũ wa magegania mũno kuma kũrĩ inyuĩ, na nĩ nyonete ũhotani wa Ngai mũnene mũno kuma kũrĩ inyuĩ, na nĩ nyonete mũgĩtũmĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno, na mũtiratũmĩrwo nĩ mũndũ, mũtiroima meciria ma mũndũ thutha, mũtiroima ngumo ya mũndũ thutha kana ũingĩ wa andũ, mũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ingĩmwĩra mũtũrĩre. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ingĩmwĩra mũikare thĩinĩ wake. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ingĩmwĩra mũikare mũkĩmũthikagĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Aingĩ anyu korwo matitaũkagwo nĩ ngoro ĩno yakwa, maũndũ maingĩ mũtingĩnjĩra, tondũ mũmenyaga ngoro ĩno ti nditũ na ndĩkoragwo ĩkuanĩtie maũndũ. Ngoro ĩno ti ya mũtumia nĩ ya mũndũrũme. Na watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũme ki, lakini usikae kama mumama, unakaa kama mwanaume. Bwana asifiwe sana. Ti gũtindaga hau ũgĩcaya ũkĩrĩraga. Ũkĩra na ũthiĩ ũgatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Korwo mũtirataũkwo nĩ ngoro ĩno, wĩra ũcio mũrahe mũtingĩrahe. Na nĩ mawĩra maritũ mũno mararagĩrĩria kũrutwo, mararagĩrĩria kũrutwo mĩthenya na matukũ na mĩeri, no mũraũrutire na ciumia ici itanyihĩire igĩrĩ. Ũguo Ngai nĩ amwendete. Andũ arĩa othe Ngai ateithirie makiumagara kũndũ gũtiganĩte, kũndũ kũrĩa kũrarĩ na kĩrathimo mũno nĩ Mount Kenya gwitũ nĩ kũrarĩ na andũ aingĩ, kũu kũrarĩ na andũ aingĩ, Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ kaunti ciothe rĩu nĩ well represented, wĩra nĩ mũthiru, maguta nĩ makinyĩtio na magathiĩ na maka make sure nĩ meka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ njagaga ciugo njega na njiganu cia kũmwĩra, o tiga njugire Ngai amũrathime, o tiga njugire Ngai amũtũrie na amwende, o tiga njugire Ngai ũyũ amuonekanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amwende na amũtũrie na amuonekanĩre. Mũrutĩte indo cianyu wĩra ũcio kũhinga, niĩ ndingiuga ciringi ona ĩmwe hũthĩrĩte yakwa, no ndĩtwarire mbere. Nĩ indo cia andũ a Ngai. Ona kĩrĩa kĩongerere, ndirĩ handũ hangĩ ndutaga wĩra tiga o haha. No inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Na reke ndĩmwĩre okorwo kwĩ mũthuri mũhũthĩirie wĩra, okorwo kwĩ mũndũ mũhũthĩirie wĩra, nĩ mũrũ wa Nding'ũri. Ona ndĩrakinyire handũ ndĩroiga nĩ ndona kĩrĩa gĩatũmaga Paũlũ oige, Paũlũ oige ona angĩkorwo no etĩe no etĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndĩragĩa na ũgĩ na ũguũrio na ndĩramenya oo, ndwarĩ mwĩtĩo ũrĩa tũkuaga. Ndwarĩ mwĩtĩo ũrĩa twĩciragia. Ndwarĩ mwĩtĩo ũrĩa tũkoragwo naguo. Warĩ mwĩtĩo wa kuona Akorinitho no kũrahunjio. Warĩ mwĩtĩo wa kuona Aefeso no kũrahunjio. Warĩ mwĩtĩo wa kuona kwa Galatia no kũrahunjio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warĩ mwĩtĩo wa kuona atũmwo no marathĩka. Ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Na ũndũ ũcio ũratoranĩria ngoro ĩno yakwa mũno. Ngai arahũthia ũndũ ũngĩrĩ kĩrĩma maitho-inĩ maitũ. Angĩ ona mangĩrwo maũndũ macio matekĩkĩte tũrenda gwĩka, tũrenda gwĩka, twĩna budget ya mirioni igĩrĩ kana ĩmwe, twĩna budget ya kĩna, nĩ kũra mangĩũra kanitha. No rĩu mũrerwo maũndũ metĩkĩte, mekĩkĩte na maũndũ marĩhĩirwo thogora nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngakena nĩ kũmenya nĩ ũtugi na ũnene wa Ngai ũkoretwo ũkĩmũhũthĩra. Na rĩrĩa ona ũkũruta ciringi yaku thimũ-inĩ ici ciakwa, ona rĩrĩa ũkũruta paybill namba-inĩ kana account namba-inĩ ya kanitha, ũkoragwo ũhunjĩtie mũno. Na gũtirĩ ciringi ĩiragwo, na gũtirĩ ciringi yambararagio. Twambararagia kiugo kĩa Ngai. Tũtirĩ haha kwambararia thahabu na betha. Tũtirĩ haha kwambararia ũtonga witũ. Tũtirĩ haha kwambararia kĩrĩa tũrĩ na kĩrĩa tũtarĩ. Twĩ haha kwambararia ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mahũthĩrĩte indo ciao nyingĩ na wĩra ũcio ũrĩkĩtie gũthira. Na kĩndũ kĩu ũrutĩte, Ngai acokie kĩndũ na kĩngĩ. Ngai aromũririkana. Nĩ kũrĩ mũndũ wahũthĩrirwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩa wĩra ũcio wĩ igũrũ, ũgĩtũma sadaka yaku ĩrĩ ya igana, ĩrĩ ya 50, ĩrĩ ya 20, ĩgĩtaranĩrio na icio, wĩ mũrathime. Wĩ mũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ wĩra ũngĩ ti mũhũthũ. Nĩ ũgatigĩrĩra andũ nĩ makinya kũndũ ta Bungoma, Siaya, Eldoret, Nakuru, Kiambu. Bwana asifiwe sana. Hĩ, na nĩ makoma wega na nĩ mokĩra na nĩ maruta wĩra ũrĩa Ngai amahete. Na harĩ ũndũ nderire andũ, na gũtirĩ mũndũ ũtaiguire kana agĩathĩka. Arĩa ndacokanĩrĩirie njatha-inĩ na arĩa twaririe nao na harĩa twatũnganire, ngĩmera nĩ njũĩ kũu barabara-inĩ nĩ kwendagio waru cia raithi. Nĩ njũĩ kũu barabara-inĩ nĩ kwendagio minji na nĩ mũcibataraga mĩciĩ-inĩ yanyu. Ona mboga thaka wendagĩrio ĩ mũgũnda. Nĩ njũĩ ona karati nĩ ciendagio kũu ũguo mũkiumagara indo nyingĩ. Ona macani arĩa mararĩ mwena wa Kericho ma kũrĩa Finlays marĩa mekĩragwo cai magathira ta koko. Nĩ njũĩ macio mothe me kũu area icio. Nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ kũndũ mũkore gũkĩendio igwa cia barabara. Ndamũthaitha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, irio cia barabara tiganai nacio ihinda rĩrĩ. Ti hĩndĩ ciothe, ihinda rĩrĩ ndamũtũma. Nĩ tũgũcokanĩrĩra na andũ acio othe nĩgetha tũgĩe na ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na maũndũ maingĩ rĩu ndĩrabocwo gwĩka off air tondũ wa mbara iria ciĩkuo na ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ no nginya wĩhithe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgecirie atĩ maũndũ mothe nĩmo ngũkorwo ngĩrehe online. Wekorwo wĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona mahoya ona ta marĩa tũkoragwo namo Friday na athuri a njatha-inĩ matigũka online. Ngai nĩ atũteithie na nĩ tũramũhoera andũ a online. Ũgĩ ndwambagia no Ngai nĩ atũteithĩtie mũno mũno na agatũhotanĩra mũno. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndakorwo ndĩ mũkenu ta kiumia gĩkĩ na ndambĩrĩria wega na thayũ tondũ nĩ nyonete Ngai na wĩra ũgathira wega. Bwana asifiwe sana. Ngacoka ngakena nĩ Ngai kũringĩra pastor witũ kĩama, Pastor Carlo. Na ira nĩ ndĩracokanĩrĩirie ahunjia othe na marathiĩ maramuona na maroka na Ngai witũ aragocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ wa kũhũthĩria wĩra ũyũ. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmũhũthĩra inyuĩ. Ũkaria kiugo gĩkaiguĩka, igũrũ rĩkahingũka without my notice, no ngamenya ũcio nĩ mũgambo wa Ngai wekĩrwo kanua-inĩ gaku, na ũndũ ũcio ũkahinga. Ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno, na nĩ ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare mũno. O noguo mwoimire na ũhoro wa gũthiũrũrũka county ciothe nĩ tondũ wa iruga rĩrĩa rĩharĩrĩirio ta rĩrĩa rĩarĩ kuo hĩndĩ ya Nebukadinesaru. Na ndĩra ngĩra andũ njatha-inĩ ngĩmera hena kaũndũ itara understand wega na hena kaũndũ itaramenya wega na kaũndũ kau karoneka TikTok-inĩ tarĩ itherũ, gakoneka ta tarĩ fun, gakoneka tarĩ hihi wĩo kaũndũ. No ciugo iria ndahũthĩrire nĩ ici, ndiũĩ kana nĩ kamera nyinamanie kana nĩ kamera ĩgarũranĩtio, no nĩ kũrakinya hĩndĩ atongoria aitũ magokĩra makoneka makĩingĩra ũguo na thutha na kĩhuta atĩ ndiũĩ kana nĩ kamera ĩgarũranĩtio kana ndiũĩ, nĩ ngũmenya. Na andũ magĩkĩnjĩra nĩ monete kaũndũ kau. Twĩ era-inĩ ya ũhoi wa ndaimono. Athii na kĩhuta atĩ ndamwĩrire mũroconoka. Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ mũhingũre maitho nĩgetha okorwo nĩ kamera ikĩgarũranĩtio rĩ itige kũgarũranio. Okorwo ahunjia marathiĩ na mbere kamera anene marathiĩ na mbere kamera ĩkagarũranio ĩkainamanio rĩ, makoneka magĩũkĩra mathiĩte na kĩhuta atĩ ũguo rĩ, na nĩ mũthenya barigicĩtie ũtukũ rĩ, andũ a kamera mũkĩoe kamera wega irũngĩrĩire, niĩ ndiũĩ, no na githĩ ndoigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na andũ makĩnjĩra onao nĩ monete tũũndũ tũu. Ũkona okorwo nĩ anene nĩ atongoria maikarĩte thĩ mũcemanio-inĩ makiuma, maroima makahũrwo nĩ kamera, ameni kanitha wa Ngai. Mathiĩ macokete na thutha ũguo na kĩhuta atĩ. Ũkĩrai, arahũkai. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo ndĩna ũndũ niĩ ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri wa gũcokeria Ngai ngatho, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake. No korwo ndũrahingũkĩte maitho ũndũ-inĩ ũcio hingũke, na andũ arĩa monete kaũndũ kau magerie gũcĩra arĩa matarĩ nĩgetha wone. Ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho. Na mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũra age kũwanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Age kũwanĩrĩra nĩ ũgwati. Na nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũrora ũkona, na arĩa monete haha mwandĩke muge ĩĩ nĩ ndonire. Nĩ ndona my sister haha akiuga nĩ onire. Wanjirũ wa Njahĩ nĩ ndona akiuga nĩ onete. Gertrude Priscilla nĩ kũmaka amaka. Bwana asifiwe sana. Anna Ndung'u aroiga nĩ ma ndona ndonete tarĩ comedy. Ceci Joseph aroiga nĩ nyonete maita merĩ. Nĩ ndĩraria maũndũ marĩa muonete. Ngai nĩ atũteithie. O gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩire, nĩ ndaikarĩire na ngĩmũhe ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũgũkorwo na ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ. Ũguo niĩ ndirĩ mũcerere. Nĩ ndamwĩrire athamaki a bũrũri mekũmenyeka na maciaro mao, mamenyeke nĩ a mwena ũrĩkũ. Na ndona nĩ andũ aingĩ monete. Ngurubu ĩno Gertrude Priscilla ti andũ othe marĩ thĩinĩ wayo, nĩ kũrĩ andũ mararutwo thĩinĩ wayo. Ũguo rĩngĩ arĩa menatuo no makorwo nĩ amwe a arĩa marutĩtwo ngurubu-inĩ, tondũ itirĩ na ũtheri, na nĩ ndeganaga nacio. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgũikĩria. Ona ũrĩa ũngĩ ndĩna namba ciake ũtonete, tondũ ndĩna namba cianyu ciothe nĩ ngũmũikĩria. Kana ndĩgaikie status-inĩ muoe. Niĩ yakwa nĩ hithe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ andũ aingĩ mũno monete. Na nĩ andũ aingĩ mũno menacio. Nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Na nĩ ihinda rĩa kweheria meciria mathũku thĩinĩ witũ. Nĩ ihinda rĩa gũthererwo nĩ ngoro. Na gũtheria meciria. Ũthamaki wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Hinya wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Na ũhoro ũcio woka nĩ tondũ wa mweri ithathatũ December. Niĩ ndĩrenda kĩgongona-inĩ gũke andũ othe oru nĩgetha magarũrwo nĩ hinya wa Ngai. Jesu ũrĩa ndĩraria ũhoro wake okĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa oru. Ndokĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa ega. Ndokĩte nĩ tondũ wakwa kĩũmbe tondũ ndirĩ mwega. Kwanja niĩ nĩ niĩ okĩire mũno. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ no ndute ũira njuge mũrũ wa Ngai okire nĩ tondũ wakwa tondũ ndirĩ mwega. O nawe okire nĩ tondũ waku tondũ ndũrĩ mwega. Ũguo na acio angĩ mena kũu nja nĩ matige kũhingĩrĩrwo, kũhingĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩa Theophilus gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya andũ arĩa ega. Kĩhandĩtwo mĩthingi-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, kĩrute andũ arĩa oru ũkombo-inĩ. Na andũ nĩ matige kwĩhandĩra tũgongona twao, to gũtũtharia nĩ ta nyũmba cia mĩcakwe. Handa kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Handa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩrutaga andũ njohi-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga andũ ũmaraya-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga andũ ũragani-inĩ, magatharwo makaingĩrio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩhandĩra ũgĩ waku, ndige kwĩhandĩra ũgĩ wakwa ndĩ gĩthiro wa nding'ũri na waithĩra. Handĩre andũ kiugo kĩa Ngai, kĩmakũre, kĩmarute ũkombo-inĩ. Nĩ ngũmũacua mũthenya wa ũmũthĩ atĩ igongona rĩrĩa rĩraharĩrĩrio rĩa Freemasons, mĩthingi yarĩo nĩ mĩinainie, nĩ mĩinainie, na ndingĩtigĩra. Mĩthingi yarĩo nĩ mĩinainie, na thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya kĩgongona kĩa Freemasons gĩtirĩ na hinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩtirĩ na hinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndingĩkua itarĩkĩtie wĩra. Ũguo mweterere ndute wĩra. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri ũkũnyitwo nĩ mangũ ma ũhoi wa ndaimono. Nginya ciana ciaku, nginya mũciĩ waku, nginya ona andũ arĩa makwĩgiĩ. Tiga mũndũ wagwĩte. Watĩĩa maya maguta nĩ megũgũtĩithia nginya matu-inĩ. Wamanyarara, Afilisti makĩnyararwo, ũkũnyararĩrwo ho. Wamaira, Akalidei makĩhũthio, ũkũhũthanĩrio hamwe nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ tumĩte level-inĩ ya kũ fight na locations, district level to international level. Rĩu we wĩ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Mũtigũthira na mũtigũkua na mũtikũrutwo sacrifice na bũrũri ndũkũinainio rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ndũkũinainio hĩndĩ ĩngĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhoi wa mĩhianano. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ egũthamaka. Bwana asifiwe sana. Makanitha marĩa mekũhũthĩrwo nĩ mahũthĩrwo. Nĩ njũĩ nĩ gũgũcokwo makanitha-inĩ na nĩ gũgũitwo mbeca nyingĩ. Iheo atungatĩri na ingĩ iheo acirika arĩa mena hinya, machairman na matreasurer. Nĩgetha mũgerie gũikio ũthamaki-inĩ wa nduma. Ĩyo nĩyo plan ĩrĩa ĩho. Makanitha marekererio mbeca. Na ndakorwo nĩ ndũgamĩrĩire Theophilus ngamba nganyitwo. Ngaikio cia maitho. Ũkendia kanitha wa Ngai. Arĩithi nĩ inyuĩ mwaikia andũ kwa ngoma. Na no inyuĩ mũroretwo kũhũthĩrwo kũnyitithania andũ na kĩgongona kĩa Freemasons. Na wara ũrĩa ũkũhũthĩrwo mũtirĩ muona. Na maruga maya no inyuĩ mũkahoithia. No tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ndirĩ ngwatanĩro na ũhoi wa ndaimono bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Na nditondoiraga ngĩaria. Ũguo mũigue na mũnyite, mũigue na mũtaũkwo. Gũtiramakania nĩkĩ gĩakwa gĩkũra kana nĩkĩ gĩgũcokanĩrĩra, ta matua marĩa nduĩte nĩ nduĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũthamaki wa nduma tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Ũthamaki wa Caitani tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Na ngwĩraga ndiugaga ndĩ mwega, nĩ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai ndutaga. Onawe ndũrĩ mwega, nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũrutaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rekei twĩharĩrie. Na no thaithe Ngai mũno, mũringĩrĩrie andũ anyu arĩa mũĩ mekuo, magoka mweri 6. December. Na magakinya tene. Ũthĩnjĩri nĩ ũkwambarario nĩ Ngai. Ũtungata nĩ ũkwambarario nĩ Ngai. Nĩgetha Jusufu ambarare, ambire gũkĩrĩrwo nĩ andũ ao. Ona nĩ ngwamba gũkĩrĩrwo nĩ andũ a nyũmba yakwa. Ona nĩ ngwamba gũkĩrĩrwo nĩ arĩa nĩ ciana cia kĩroho. Na igũthigithe mũno, no ndũrathigithĩka. Nĩgetha Ngai eke ũrĩa arenda gwĩka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathigithwo nĩgetha ũte focus, no niĩ ndingĩmĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ndĩmwĩraga ti kahoma ngoragwo nako, nĩ tũindo nyuaga tũhehu. Nĩ nyuaga tũindo tũhehu mũno na ndihotaga gũcenjia na tũtingĩthũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwĩharĩriei nĩ tondũ wa kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Na kaunti citũ ciothe nĩ ngitĩre. Na Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ maguta matibuthaga. Nĩ wona maguta maya matibuthaga. Ndũgetigĩre. Na nĩ magĩrĩtwo mũno nĩ ahunjia na kũrĩ ndĩroima. Kũrĩ ahunjia ndĩroimire ira. Ũguo ti andũ othe ndĩheaga. Nĩ mwaigua? Nĩ ira kana nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ Tuesday. Ĩ kũrĩ ahunjia ndoimire Friday. Nĩ kũrĩ nyumaga na kũrĩ itaheaga. Na nĩ thengiũ nĩ arĩa mokire Sunday a Gĩthũrai 44 na magĩũka kuoya maguta. Ndimaneanĩte kwanyu, no arĩa mũgĩrĩte Ngai amũrathime. Nĩ kũrarĩ na acirika aingĩ mũno mokĩte 44 Sunday kuoya maguta. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Na ona arĩa matoete, ona hĩndĩ ĩyo mweri 6 no makaheo maguta. No ndũgakorwo nĩ gũita waitire magĩthira, ndũkambe kuoya mangĩ. Ndũkambe kuoya mangĩ, twambe tũhe arĩa matarĩ maroya. Nĩ kũrĩ moyaga makahũthĩra na njĩra rĩngĩ mategũtaũkwo. We ndũkambe kuoya mangĩ, ona makorwo nĩ mathiru. Reke arĩa matoete moe maguta. Na nĩ arĩa marenda gũtirĩ mũndũ ningagĩrĩria. Ti kĩndũ ũraheo kĩa hinya. Aca. Na kũrĩ andũ arathime. Na nĩ inyuĩ. Kũrĩ andũ atũgĩrie. Na nĩ inyuĩ. Na tũtiendagia maguta maitũ ithuĩ, na tũtiendagia nginya ona ihato na cumbĩ na tũtikwendia. Ithuĩ ona tũtiendagia nginya mĩcumarĩ ya gwaka, atĩ nĩgetha ĩhĩ. Na ndikendia maguta rĩrĩa ngũkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Ndikendia. Nĩ ma mbeca nyingĩ, no mwene cio nĩ aciheanaga. Mwene cio nĩ a provide aga. Ona ndingĩkwĩra ndingĩhota gũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo korwo no kũhotekeke mweri ithathatũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũregana generation nyinyi, nĩ ihinda rĩa kũregana ciana, nĩ ihinda rĩa kũregana athuri aitũ na atumia aitũ, na nĩ ihinda rĩa gũkararia ũhoro wa mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa gũkararia. Haleluya. Nĩ rĩkorwo mwataũkwo. Mũtige ngarari na mũkindĩrie harĩa werwo ũkindĩrie. Na rĩkorwo wataũkwo. Harĩa werwo ũkindĩrie ũkindĩrie ho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 46 na tũgũcokera o raini ya 17 na nĩ tũmĩthomete maita merĩ matatũ na nĩ ngũkwĩra tũmĩcokere rĩngĩ na ndũkanogei tondũ wa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerũ hĩndĩ ciothe na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩega mahinda marĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mathĩkaga. Mũndũ wa gwathĩka nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa gwathĩkĩra authority nĩ mũndũ mwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firauni mũthamaki wa Misiri nĩatuo inegene rĩa tũhũ. Nĩmuona harĩa twacoka andũ a Ngai? Atĩ Firauni mũthamaki wa Misiri nĩatuo inegene rĩa tũhũ. Tondũ nĩarekete ihinda rĩrĩa aatuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Hĩ! Ngai ũrotũteithia. Ũguo athamaki mĩario yao yanatuo ya tũhũ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ũguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe njega na njiganu ya kũmenya mũthamaki ũrathĩkĩra Ngai na ũtarathĩkĩra Ngai. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe njega ariũ na aarĩ a Ithe witũ ya kũmenya mũthamaki wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũthamaki ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ Ngai nĩ arekaga inegene rĩa mũndũ ũtaramwathĩkĩra rĩtuo rĩa tũhũ. Ngai nĩ arekaga mĩario ya andũ arĩa mataramũigua na mataramwathĩkĩra ĩtuĩke ya tũhũ. Na ihinda rĩrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ, ihinda rĩrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ kana ũtongoria-inĩ o wothe, hoyaga Ngai mũno, tongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai mũno, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiragia andũ ngoro. Ũtugi wa Ngai ndũnogagia andũ, na andũ matingĩigua ũkĩaria matũhũhũ. Andũ matingĩigua ũkĩaria matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Inegene nĩ atuo. Hi! Inegene rĩa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai. Na kwĩ maũndũ maingĩ manene megwĩkĩka na mekumbũka mũno. Kwanja ta reke ngwĩre, ta reke moke kũ launch mũhianano ũcio wao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hallelujah! Kũrĩ athamaki megwetha ciana ciao maciage, mecirĩtie nĩ ciana cia thĩni irarutwo magongona. Niĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na nĩ ndegete ũhoro ũcio. Tondũ agreement yakwa ngoma ĩkoragwo ĩ beyond the fence. Atĩ no ũrute sacrifice beyond the fence. Beyond the boundaries. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone athamaki magĩ sacrifice andũ arĩa maratha. Tene kwarĩ ciana ciaku nĩgetha ũthamake. Caitani akĩ advance akĩona ciana cia nene cia andũ ake nĩ ithirire mũno na ingĩ nĩ irakĩga na ndoyaga kĩndũ kĩũgũ kana kĩonje. Magĩcenjia agreement ĩkĩandĩkwo Bwana asifiwe sana beyond the fence. Ũguo fence yake ĩkinyĩte haha, ũguo no a sacrifice andũ aya othe. Hallelujah. Na ithuĩ tũgũcokia inside the fence whether you like it or not and we are ready na niĩ ndĩ ready. Ndĩharĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ maandĩko marĩa ndĩmũthomeire kiumia kĩu gĩthiru na twambĩrĩrio namo. Ndirĩ hĩndĩ ngũthoma nja ya kiugo. Aca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ andeithie. Na andũ na andũ a Ngai mũnyitĩrĩre na mahoya. Nĩ inyuĩ Harũni akwa na Huri. Nĩ inyuĩ Ngai amũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firauni mũthamaki wa Misiri nĩatuo inegene rĩa tũhũ. Nĩ ũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kiugo kĩega gĩkĩ Jeremia 1:10 twaheo nĩ ndungata ĩno ya baba. One ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa mothamaki nĩgetha ũmunyage na ũmomorage, wanangage na ũng'aũranagie na wakage na ũhandage. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ndĩ nyiki race-inĩ ĩno, tondũ wa mbere andũ nĩ ahũtu nĩ marenda mbeca, na ndingĩkĩmahe maikare mwena wakwa. No nĩ kũrĩ kũndũ andũ mekũhũnio nda, mendio ũrigithathi wa ũthĩnjĩri, mendio ũrigithathi wa makanitha. Na ndiaragia ta ndĩ bũrũri wa ũgeni. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai nĩ ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩatuo inegene rĩa tũhũ nĩ Mwathani, Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngĩtũra ũhenagia andũ mĩaka yothe na matukũ mothe. Ndũngĩingĩria andũ kwa Jezebel ũcoke wĩrute. Inegene, mĩario yaku nĩ ĩgũtuo inegene rĩa tũhũ. Mĩario yaku nĩ ĩgũtuo inegene rĩa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firauni mũthamaki wa Misiri nĩatuo inegene rĩa tũhũ, tondũ nĩarekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Joshua maki karaini kau no maki that sound, thauti ĩyo, nĩgetha ĩikio TikTok-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkwaria na Ibra ũhoro ũcio. Ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firauni mũthamaki wa Misiri nĩatuo inegene rĩa tũhũ, tondũ nĩarekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Nĩ Ngai ũtũmaga mĩario ya mũthamaki ĩiguĩke. Nĩ Ngai ũtũmaga mĩario ya mũthamaki yage kũiguĩka. Nĩ Ngai ũtũmaga mĩario ya mũthamaki ĩtuo inegene rĩa tũhũ. Tondũ mũthamaki wa ũyũ ũgwĩtwo Firauni ndathĩkagĩra Ngai, ndathikagĩrĩria Ngai, akĩreka mĩario yake ĩtuĩke ya tũhũ. Akĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Akĩũmĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Mĩario yake ĩgĩtuo inegene rĩa tũhũ. Nĩatuo inegene rĩa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Mũtigetigĩre, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũtikae kũmaka nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Na ũhoi wa mĩhianano Kenya nĩ ũkũinaina, na nĩ mũinainu, na ũgũtũra wĩ mũinainu, tondũ Ngai aranjĩrire na mũgambo mũnene, maguta matibuthaga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai arangonbamĩire iruga nĩ rĩinainu. Atĩ nyeni ciao cia kũrĩa nĩ ituĩkĩte yerũ, nyama ciao cia kũruga iruga rĩrĩ nĩ mbuthu mwena ũmwe. Marorania ũũ nĩ atĩa? Kũrĩ magatĩrĩra ndege igũrũ. Ũguo nĩguo Jehova Ngai oigĩte. Kũrĩ magatĩrĩra airport magĩũka kĩgomano gĩkĩ. Kũrĩ magatĩrĩra kwao mĩciĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti na nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa ũrĩ na guoko kũrĩa gũtambũrũkaga hĩndĩ ya ũgwati. Na inyuĩ mwetanĩrĩire na muonanĩtie kũrĩa launch ĩgũkorwo ya mĩhianano na nyũmba ĩrĩa mwamũrĩte, Ngai nĩ ekwagĩra mĩako ĩyo yothe hinya tondũ gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mũtigetigĩre. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Nĩ inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova. Ũguo Ngai ndatiganĩte na ithuĩ. Ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigũthenga raini-inĩ ĩyo ya 17. Reke tũiganĩrei nĩ raini-inĩ ĩyo. Tũiganĩre raini-inĩ ĩyo ũmũthĩ. Jeremia 46:17 Ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firauni mũthamaki wa Misiri nĩatuo inegene rĩa tũhũ, tondũ nĩarekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirũo rĩhĩtũke. Nĩmũgwĩtĩkĩra kũiganĩra na raini ĩyo ndungata cia baba? Na nĩmũĩ tũtirĩ ngarari, ndongerera-rĩ, nĩngũrutaruta. Na ndiroiga tũtigũthoma raini ya 18, na ndiroiga tũtithomete, no iganĩra na mũgambo ũcio. Iganĩra na Jeremia 46:17. Na waiganĩra-rĩ, uge ameni nene ithatũ, ngĩkene na ngĩmenye twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũiganĩre ũguo nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Hĩndĩ ĩyo mweri ithathatũ nĩ tũkaria maũndũ marĩa marĩ kuo na maingĩ mamo marekĩka ũmũthĩ rĩ, ũndorere December ĩyo ĩngĩ monthly prayer yarĩ yarĩ, ũrore kana nĩ ndarĩtie maũndũ macio na mwĩkĩrĩrwo kĩhunjio kĩu mũcokererwo. Ngai ndarĩ atũhitha ndundu na ndegũtũhitha ndundu. Na ũrĩa kũbangĩtwo gũgĩkinya mweri wa February next year haitafanyika katika jina la Yesu Kristo. Nĩ ndarega. Na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũni support na mahoya, mwĩtĩkĩre gũka Siro. Siro ti 44 kana Naikuru, Siro nĩ Njatha-inĩ, na mũtige kũgarũra maandĩko. Nĩ mwaigua andũ a 44? Nĩ mwaigua andũ a Naikuru? Siro nĩ Njatha-inĩ. Ndirĩ ndĩratua 44 Siro, ndirĩ ndĩratua Njatha-inĩ Siro, Naikuru Siro, ndirĩ ndĩratua kwa Pastor Carol Siro. Hallelujah. Ngoraga ciugo imwe na ingĩ ngekĩra tiki, tondũ ti ciothe ikĩũragagwo. Tũtũngane Siro itũ. Tũtirĩ Siro igĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, twĩ Siro ĩmwe, nĩ mwaigua? Tũtũngane Siro itũ mweri ithathatũ. Kwĩna maũndũ tũgũkararia thĩ ĩno ya Ngai, kwĩ maũndũ tũgũkararia bũrũri-inĩ, kwĩ maũndũ tũgũkararia makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũgatũngana Siro itũ Njatha-inĩ, na ndirĩ Siro igĩrĩ. Sawa sawa, nĩ wega gũtheria hau. Ngai amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo ciana citũ ndĩgũkinyanĩra, ndĩgũkinyanĩra. Na tondũ ciana ciĩ mĩciĩ, arĩa matatwarĩtwo icagi-inĩ, ũkai na ciana mweri ithathatũ na mũkinye tene. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai ũikare na inyuĩ, na ũtwarane na inyuĩ, ũmũthiĩ mbere, ũmume thutha, ũmũgitĩre mwena na mwena, na hinya wa Ngai ũmũtongorie. Amen, amen, amen. Tuonane mathaa macio mangĩ ma thaa inya cia ũtukũ, na Rũciũ nĩguo tũgakorwo tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ mũthingu mũno. Nĩ ngũguthũka njatha-inĩ briefly, arĩa twĩ kĩrĩko nao mũkĩrĩkie na mũgĩkinye tene, nĩgetha tũcoke tũkĩmenye nĩ atĩa. God bless you. Bye bye. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage pa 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 pa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ pa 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 pa, twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo ndĩ mũtharaba. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Johane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.